Hindi ya mucemanio gatagati ka na irabu kaunti-ini ya Kirinyaga na ruhonge rwa uheani wa marua ma wendia wa njohi rwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni kwene biacara ici maiguithanirie kurutithania wira na thirikari niguo kuhitana na aria makoretwo makiendia njohi itari njitikirie. Mwena witu ni twihariirie kunyitana na thirikari, twihariirie kunyitana na thirikari nene na thirikari ya kaunti ni twihariirie. Riu acio marendagia njohi matari na license ni maratuthukagiria biacara na no kinyo mundu othe akorwo na license yake, na aria matari na license mareke aria mena license mathi na mbere na wira. Biacara njohi ni gukwekera uri na license na korwo gutike na harassment ya law enforcement tone wa display license yaku ndui witikiritio kuruta biacara koguo ndikona hari na uruni. Kiambiriria-ini kia mwaka uyu niguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambiriirie mihango ya kuhitana na ene irabu aria kwa ihinda ria miaka 3 makoretwo mangatheirie kuriha marua ma wira undu umwe na magoti. Riu minister wa mbeu njithi na mathako Dennis Muciemi akiuga ati gicunji kia 50 hari igana ni moete marua maya. Thini wa Kirinyaga mbaira tukurete tu approvete kanira tone tukarikomendi no ipote kuruta biatha ni kindu mba 1663 na out of 1663 nomba kindu 800 ikorete ire betere license na nicio riu umuthi turamaba license na to kwenikareji nginya timu yo ingi kana buri mambia tharasu mangi matemare license. Muciemi augite ati kuri na mitaratara iria ena irabu magirire kuhingia mbere yao kwamukira marua maya tonne irigo kubura biathara ya njobi thini wa Kirinyaga utena license tondu batie kwa na valid license nigetha akone komite ya kubeana license okay inspect your premises yone premises yaku ni yakinyanira ikiro kubetukira department ya health kubetukira department ya lika na enforcement nigetha andu mathina mbere kubura biathara. Muikariri giti wa ruhonge rwa uheani wa marua kuri ene irabu Maina Kihia augite ati matikonoga kung'ethanira na ene irabu aria mararega kurumirira watho. Koguo turauga as of the end of March mundu uyu ni araregire kuriha marua arariha 5,000 gwika tails ahinje kirabu yake atagweterera the wealth of the government, so tutigitikira mathukie ciana citu kana andu aitu. Ikinya riri riukite thiko nini tu thutha wa thirikari nene nayo kugerera kwe munini wa president Rigathi wa Gachagua yanereire mbara ya kuhukia unyui mukiru wa njohi na wendia wa njohi ngananie na ndawa cia kurebia na iria ihatikite muturire wa andu ethĩ kuma gitaro-ini gia gatagati ka bururi. Na tutingenda andu ma Kirinyaga matuike magukwati kana makona thina ni kubetukira kunywa njohi icu na ngavana witu ani mumbi iguru na koretwe encourage kana nginya kira abori mambia thara matuike makuriba license nigetha development ira koretwo agitwikira particularly in season 2 ithi na mbere kukamilika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.